Uthigai uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya ivyo heagwo thumbi arikia kuhotana thigari cia Jehova utatu mutheru rugamai na hinya mũhui wa coro rugamite rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twagutia twakwambararia hwaini uyu wega ni thengio Ngai witu ni tondu wa wihokeku waku Mwathani uva ni ugubangite ati ni riri Mwathani ithe witu no ithuĩ muthamaki wa thamaki Ngai no tiga tubuate wendi waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩrĩria ni tondu wa ithaa rĩrĩ ni thengio ni gatukorwo na kia hwaini Mwathani tunyitanĩire hamwe mahoya-inĩ ma hwaini Jehova ni twagutia ni tondu wi mutheru na wi mwihokeku ni kwiyendera ti theru wiyendeire ni kwiyendera tu muthamaki wa thamaki wiyendeire ona hwaini uyu ha umuthi tuigue kiugo giaku kugerera ndungata yaku gutiana twakwambararia ni tondu ni tuonete maingi ugika kuma rucini nginyagia gikiro giki Jehova ti theru guoko igorori tokana kirionaga ikemane mawiko maku Mwathani kiama Jehova kiu ni kiama turingiire Mwathani ni thengio irio cia roho mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũihũrĩire irio cia mwĩrĩ ĩno Jehova nĩ twagũtĩa na twakwa Mwathani ni uri na gĩtũmi Jehova ni thengio Mwathani ni tondu twarikia kũrĩ ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani ithe witũ nĩ cithondeka mĩĩrĩ ĩno Jehova twaria wega waku thĩinĩ wacio Mwathani tondu ciumĩte kĩgongona-inĩ irutĩre mĩĩrĩ ĩno reke ona cigarũre mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩgetha kũmenya makĩria na ĩthikĩrĩrie mũgambo waku ĩtarĩ roho na ũmwe mũũru ũramĩgia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa ihinda na ithaa rĩrĩ tukiuga wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Kwa Mwathani agocwo haleluya haleluya ndaya kunoga mutigetere kunoga tondu ni ukuyumagia ni toro Mwathani agocwo nigetha Ngai witũ twarĩrie ũrĩa kwenda kũgerera ndungata yake ni tondu ni mwega na ni mwĩhokeku amen. Bishop, thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai mwakĩnoga Ngai mwaboeka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na studio rĩa studio kuhana arĩa me hau tondũ ndirona mĩtambo gũkũ ĩgĩtwarana na ya kũrĩa ũguo no nginya mũcoordinate wega. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũria ũrĩ gũkũ akwĩra atĩa ona warora nĩrona tena ihenya. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ĩndĩrĩ o gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ matatũ. Githĩ tiguo Jesu Kristo erire mũndũ ũgwĩtwo ũũ erire ũũ erire Herode gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maigana no ndĩ gũkũ rĩ ndigũkorwo ndĩ toro na tokorwo ngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkorwo ndĩ-inĩ ngũkorwo ngĩhunjia na ngĩruta wĩra ũrĩa Ngai ekire atĩa. Onawe thikũ iria wĩ gũkũ ũgũkorwo wĩ kuo wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wo mũtũngi waku ũtarĩ mũiyũrĩrĩru
ndukuinuka wigitingia riria ihinda riakwa ririkinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi, na ni wega ni tondu riu ni twirite mahwa-ini ma hwa-ini, na ni njui Ngai ni egwika maundu manene, na ngwendaga tutane twambe tuingire mahoya-ini, na twi thiini wa Theophilus TV, twi thiini wa online mwena wa YouTube, na Ngai witu ni atuteithitie na no turonekana mwena-ini wa Facebook, uguo no turona hinya no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu ucio muriganitie aku ta mwire atiriri ndaruthiriria ri kiria gikurehire guku ni ukuinuka nakio. Bwana asifiwe sana. Riria twatuaga kahua, ona haha Makiu ni tukite gutua kahua na kuria guturaga bara na kuboika miti, mundu ainukagia karia tuite na mbeca cia karia wikite atia, mbeca cia karia wikite atia, mundu ainukagiaga. No nie gakwa kaingi ni ndainukagia nda, tondu ni ndariaga keki ho yetagwo waru mass cake, yatangathagwo ukongerera speed ya gutua kahua tondu yakombithagio. Mwathani ucio, haleluya. Ukongerera speed ya gutua kahua tondu waga kuihuria marebe meri ndiria keki iriku. Kaingi na kaingi ni wakoraga ndirainukia nda. Kiria ndeire, kiria nduire ni kiria na nikirona ndina mwiri mwega, uguo kuria ti hindi gweka atia kwambiriria. Mwathani arogocwo. No ni kuria andu twakoragwo nao kahua-ini ma keki iyo makainukia mbeca cia mutu kwao na makainukia mbeca cia kuriha nyumba kwao na tuma camba-ini ino. No nie nyinukire na ndathe, ona kuri kuinuka na ngima ya mutu wa githii. Hari mundu kuinuka na muce banana, no kuri mundu kuinukia indo cia mithemba yothe. Bwana asifiwe sana. No korwo uri umwe wa kuinukia indo cia mithemba yothe iria ibataranitie ciuke moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rugamai na iguru nigetha twambiririe we mahoya maitu ma hwa-ini, na ndarikia kuhoya no tuguthie na mbere na mahoya gwita pastor nigetha nake tatungatiri aturindi mahoya-ini. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere no Ngai atwihokeire, na ni njui Ngai ni egututeithia. Ngai tondu wa thaciu na ni tondu wa utugi waku, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Wewe Ngai uyuirwo ni tha, wewe Ngai uyuirwo ni utugi. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, ona thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wa iguru muno. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria thimo kuri aria othe tugomanite muthenya wa umuthi. Turi mahoya-ini ma hwa-ini Mwathani, na turi kigongona-ini gia Theophilus Church itura-ini ria Njatha-ini, na ithuothe nitukenetio niwe. No tuteithani kuiyuririria gikabu gitu wega na tuinukie indo cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen, amen. nigetha twambe tuhothe kigongona giki moko-ini ma Ngai. Ndamuheo nyimbo ithatu tu. Bwana asifiwe sana. Na mutikae kurenga nyimbo ici producers.
Oria turaino na toina twithio na toina twiguru yote iwekwe hivyo. Kana ni YouTube kana ni TV ni twigwito mucie. Sawa sawa? Twanyitana. Katutire gwito. Twigwito mucie na mwina freedom ya gwika uria wothe mucireire gwika na uria Ngai witu atuthagathaire. Haya. Yehova mwathani kuma kiambĩrĩria tiganĩria ndungata ciaku nomagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kuma na ũgacĩra ndungata ciaku cioimagara mbũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩra ũcokere. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Ayondokira nawe mwathani ngeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ũgacĩra gũcokerera Baba kuma na ũgacĩra gũcokerera rĩrĩa ndungata nagara ũtabũrũke kuma na ũgacĩra gũcokerera Joshua Shangilia Yesu. Yana hinya umereria koro. Yana hinya umereria koro. Oyore tonera bozaru. Ubore iraga turume. Shangilia. Hallelujah. Kuga na ma, Kenya omboze, Odogira kana
Ritete no toreka Kugana mamudu yawo bote Modagira kanagaruke Nigeria kame amodosio Ritete no toreka Agana hinya omereria koro Oyore tonira modelu Ubole oinabana torome Nona ngebe sirera Shakiri Yesu Makofi kwa Yesu Gai wakwa Akoe wa magegania Gai wakwa Gai wakwa wa magegania Nawe mona wa magegania Yesu we mona
morago Are mare chabasia Nao mare kuera tera Ojo suakiruga makereka Na nyumba yako ene Tore tukata Ayoro Ona yose morega Umenyerera wathowa Ngai Ekwa kumenyerera kuana Oge Eyekanĩro cia Mwathani Ile arekanĩire na Erutiga ithiriko na remie Athindĩkĩre na Ciothe ciaruo Nĩmaregire kĩrathimo Mwĩthĩnye anoke Rumiwe menyerere ndũgakorwo Uga Ugagatona mĩromo Bara-inĩ kũiyũire waganu Jesũ Nĩamateire Eruratiria maya gwĩthima Ndara yaku ona waga kwĩrigwo Wĩthime menyekana Nĩguo Wa mũtheru wa gũtara Agera nĩ mũira wa ngoro iria Ciendete Mwathani na maitarĩ kaja Agĩtigĩri na wathĩkie Ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Thimo Mwathani nĩakagathĩrĩria Arĩa twetereire Mategũthethũka ngoro cioire wĩhokeku Ndakirĩrĩrie mathi Thĩnara mũtheru arĩkia wĩra Nĩagatongoria theru nĩguo nĩguo tũinũke Mũciri mũgĩtũka muona Gĩtĩ-inĩ gĩake thamaki Mwathani wakwa njakanĩria ndawa Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene Mbere ciĩruru iraga Maria Ũrĩa thũ ciakwa Injetereire Ndakuoya ũrekie mũraika Ngoro-inĩ yakwa Nyũmba yaku ĩwakinya na thĩna Ũrigicĩirio nĩ oragani Nawe wakire ũgũte kĩhoto Aragia kiugo Nĩ warũire mbara yarĩ hinya Athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra Ona kwa ngoma Ĩgũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Naniĩ njagĩka guoya thikũmenyaga Nĩndũmĩrĩire Nĩana makĩũka mbere kana moru Nĩnyunaga maru Na rũgendo rũrũ rũrakinya mũthia Nĩnjũĩ wega ngakena mũno Maitho makwa nĩmakenagĩra Irekanĩro ciothe nĩikahinga Ngoro-inĩ ciao Ndokira gwaku ũkinyonie mwaka Na ũgĩcoka ũkinyonie watho Ũrĩa tũraga Nĩguo ndikacũrithaka ũru Tondũ waigire wĩkirũru wothe Ũcio nĩ mwana Shangiri Yesu Amen, amen. Pastor Mukuha. Nenegero microphone. Enayo. Karibu. Kei tuhoe. Ngai kĩgongona kĩa ma we mũtũũra muoyo Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki twakwĩnyihĩria na twagũtĩa mũno ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũrutwo mũtharaba igũrũ warutirwo mũtharaba igũrũ nĩgetha kĩgongona kĩonekane nĩ twacokia ngatho nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe nĩ twambararia hinya waku igũrũ rĩa mahinya mothe ma mũhuro wa riũa thengio kĩgongona kĩa ma thengio mũthamaki wa athamaki
nĩ ithuĩ tuoka hwaĩ-inĩ wa mũnya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu, o gĩtĩ gĩaku kĩa wĩhokeku. Ngai tũtiganĩte gũka mbere-inĩ yaku, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na kwĩhokeka kwa mũrũguo Jesu twathaithana gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo, twathaithana gũtherio na kwamũrwo na mwaki wa Roho waku mũtheru. Nĩ thengio nĩ toa ithuĩ wamũrĩte Ngai wa matu-inĩ, tũrĩ atungati na ndungata cia wĩra waku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Ngai ũgatwĩhoka na ũgatũhe arĩa mokĩte nĩgetha maigue kuma kũrĩ ithuĩ Gatũrũme. Tũracokia ngatho na tũgagũtĩĩa mũno Ngai wa ngai ciothe. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũrenda kũnyiha mũno hwaĩ-inĩ wa mũnya ũmũthĩ, o ta ũrĩa warutire Jesu Kristo atuĩke thogora wa kĩgongona, mũthamaki mũhuro wa riũa. Nĩ gũkoragwo na igongona iria tũgwakagĩra na indo iria ũtwĩhokeire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa founders a kĩgongona gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ. Mũthamaki nĩgetha tũhote gũka kũrũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ harĩ thogora ũrutĩkĩte kũhĩtũkĩra aciari arĩa ũtwĩhokeire Ngai wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ Gatũrũme ka matu-inĩ. Thengio nĩ ũndũ wa Reverend Rachel Gatũrũme ka Ngai, mũthamaki wa athamaki. Nĩwe wenyitĩire ngoro cia ndungata ici ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe wamohithanirie na ũtungata kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova Ngai. Nĩwe wemahokeire kĩrĩa gĩothe matũmĩrĩte igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Baba. Ngai nĩ tũĩ andũ aya manathiĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ managerera maruo-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Ngai wa ngai ciothe. Nĩ tũĩ manaikĩrio mahiga nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Ngai wa Isiraeli. Hwaĩ-inĩ wa mũnya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Bishop, ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Reverend, mũthamaki mũrigo ũrĩa wekerire thĩinĩ-inĩ wao, nĩguo tũkĩte kuga wĩ mwega Ngai wa matu-inĩ, nĩguo tũkĩte kuga wĩ mũthingu Jehova Ngai, tũkĩte kuga wĩ mwĩhokeku. Nĩwe wecagũrĩire ngoro ici, nĩwe weyamũrĩire ngoro ici, makĩaga kuona makĩona gũgwakĩra kĩrangu mũno goci Gatũrũme ka matu-inĩ. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona, na wĩra wa kĩgongona umaga guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa meciria marĩa wekĩrire thĩinĩ wa Bishop. Mũthamaki makĩnyitana na mũtumia wake nake agĩtĩkĩra kũmamba kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatĩa na twakumia hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova, tũkiunanga na tũkĩmomora mĩthingi yothe ya nduma ĩrĩa ĩngĩaria against thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhotani wothe, we nĩwe kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ wendo. Ndaria thakame ya mũrũguo Jesu igũrũ rĩa meciria ma ndungata ici. We wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha kĩgongona kĩonekane, na nĩgetha ithuĩ tũrĩa atungati tuonage ha kũrũgama twĩ rungu wa kaba yao Gatũrũme. Nĩ ndambararia mawĩko maya maku Jehova Ngai, nĩ ũndũ wĩ Ngai wa mana wa kwĩhokeka. Ngai, nĩ tũĩ andũ managenda nĩgetha wĩra waku ndũkarũgame. Nĩ tũĩ andũ manaikia mĩguĩ nĩgetha ũtungata ũyũ ndũkanathiĩ na mbere. No to Ngai witũ ũyũ wa kĩhoto, aya matiĩhokete mĩhianano, aya matambaragia mothamaki ma nduma, makayagĩra rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli. We ũihũrĩtwo nĩ hinya, we ũihũrĩtwo nĩ ũhoti, we ũihũrĩtwo nĩ ũtorania. Ngai magwĩta mehatĩka-inĩ, wanoka ũkamahatũra. Magwĩta me maithori-inĩ, wanoka ũkamagiria. Magwĩta me ruo-inĩ, wanoka ũkeheria. Cokia ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ wa mũnya ũmũthĩ gũtwĩhokera Ngai wa matu-inĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Thengio Ngai wa matu-inĩ.
andå aya matingĩonire ya gũkũrutĩra, matingĩonire ya gũgwakĩra, no nĩ ũndũ wa kũmehoka Ngai witũ ũtonga thĩinĩ wao makĩhota kũrũgama na kĩgongona nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ mekire. Nĩ marĩ maũndũ mangĩekire mao Ngai wa matu-inĩ, tondũ no andũ a mũhuro wa riũa, no tondũ nĩ magire maũndũ mao makĩrũgama na wĩra waku Ngai wa matu-inĩ. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũharũrũkia mothamaki mothe marĩa mangĩenda gũthũkia ũtungata ũyũ wĩ thĩinĩ wa andũ aya Ngai witũ. Muthamaki, ngoro ya Bishop nĩ ũmĩũĩ, ngoro ici nĩ ũciũĩ Ngai wa matu-inĩ. Roho mũũru ũngĩenda kũgenda, muthamaki ũkiuga matigũtuĩkania, ndĩ haha ngĩtangatha nĩ megũtuĩkania, no ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũnene. Mũcukani thikĩrĩria ũigue, hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte ndĩgũkinyanĩra. Nĩyo tũratharia rĩu, nĩyo tũroinanga rĩu, nĩyo tũragithia hinya rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twahoya na ũndũ wa wĩhokeku waku ũkorwo twehereria irĩma ciothe, ũkorwo twehereria ithũngũri ciothe, nĩgetha ũtungata ũyũ Ngai ũkinyanĩre ta ũrĩa woigire. Hĩndĩ ĩrĩa wamaragĩria nĩ kũrĩ kĩoneki kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wao, na to Biblia yuga Ngai wa matu-inĩ atĩ kĩoneki ona kĩngĩkorwo gĩ kanini thutha-inĩ no gĩthegea. Gũtiramakania nĩ amoigĩte gĩtigũtherema, no nĩ twanyita meciria mothe ma ndaimono marĩa moigĩte gũtirĩ gũtherema. Twoiga Bishop nĩ egũtherema, twoiga Reverend nĩ egũtherema, twoiga ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũnene, nĩ ũgũthiũrũrũka Kenya yothe, nĩ ũgũthiũrũrũka bũrũri wothe. Ngai kinyagia kũrĩa guothe mehokeire, kĩhoto kĩao gĩtikuogomio. Ngai wĩ wa kwĩhokeka, Ngai wĩ wa gũtĩĩka. Tũgũkayagĩra tondũ nĩ tũkũĩ, tũgwĩtaga tondũ nĩ tũĩ hinya waku, tũkũrĩragĩra tondũ wĩ mwĩhokeku. Harũrũka Ngai wa matu-inĩ, ũtukũ ina manirio nĩ twakĩhanda rĩngĩ, kĩrĩa gĩothe kĩogomirio nĩ twakĩhanda rĩngĩ. Ũtungata ũyũ Ngai anyitanĩro arĩa meturaga wene Ngai wa matu-inĩ, ũtungata ũyũ nĩ waku na wĩ guoko-inĩ gwaku Jehova. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel. Hĩndĩ ĩrĩa wamanya nĩ kũrĩ meciria marĩa weciririe igũrũ rĩa andũ aya gatũrũme ka matu-inĩ, nĩ tuonete wendo waku igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai. Nĩ tuonete wendo waku igũrũ rĩa kĩoneki kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wao. Oinangi a kĩoneki, thikĩrĩria ihwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ, nĩ tũĩ mwanageria gũthaka na meciria ma andũ aya, nĩ tũĩ mwanageria gwĩkĩra maũndũ ma nduma, no nĩ twamũtangathĩra kũrĩa guothe mwĩcirĩtie mũtirĩ na hinya, mũtirĩ na ũhoti, ona mũtirĩ na ũtorania. Nĩ tuohoretwo na ithuĩ nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Reverend, igũrũ rĩa Bishop, nĩ twaria kĩrathimo. Twatangatha atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona atĩ arĩa mecirĩtie na gũkinyĩte mũico, Biblia yugaga mũico witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ gũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa mehokeire nĩ gũkũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa programs yao nĩ gũkũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩhoka Ngai wa matu-inĩ. Wendo wahotwo gatũrũme ka ũthingu, wendo wahotwo Ngai wa ngai ciothe,
ndũrĩ waconora arĩa othe makwĩhokete twĩ thĩinĩ-inĩ wa itu rĩaku hwaĩ-inĩ wa mnya ũmũthĩ tũkĩenda kũharũrũkia ũthamaki wothe wa ndaimono rungu rwa thakame ya Jesu Kristo ũthamaki ũrĩa wothe ũtũrĩte ũtũmĩte igongona ici andũ magatonya makiumaga nĩguo tũrakanja thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ wa kwĩhokeka. Werire Samueli ndũrĩ watĩra andũ maũthĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ya Bisofu ndarĩ atĩra andũ maũthĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ya Refredi ndarĩ atĩra andũ maũthĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ kĩgongona gĩkĩ torĩa gĩtarĩ mũthutũkanio twarega roho wa mũthutũkanio twarega roho wa mũkano twarega magongona mothe marekereirio mangĩũka kũingĩra kũrĩ atungati mangĩũka kũingĩra kũrĩ acirika nĩ twakanja na tũigatĩrĩre twĩ kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩa Theophilus handũ hothe kĩrĩ kana nĩ bũrũri wa nja nĩ marĩaragia na mwario ũmwe thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ Theophilus nĩ mũrata waku Bisofu nĩ atuĩkĩte mũrata waku na tũkona wendo ũrĩa akoragwo naguo igũrũ rĩa ciana ciake na tonake nĩ mwana waku Ngai ũrĩa wethurĩire na ũkaiga bũrũri wa Kenya ũrĩa ũnengerete mũthĩgi wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene torĩa ũtũrĩte tene na tene we na mũtumia wake Gatũrũme ndũkanareke kĩhoto kĩao kĩinamio ndũkanareke kĩhoto kĩao kĩogomio nĩ twathaithanĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ twamĩthaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thengio tondũ nĩ ũmehokeire ciana cia mwĩrĩ ũyũ thengio tondũ nĩ ũmehokeire ciana cia kĩroho atungati ambarariai moko tũrathime Bisofu tuge nĩ ihinda rĩa Bisofu gũcokerio kĩrĩa gĩothe gĩgĩake gũcokerio kũrĩa Ngai amwĩhokeire gũkinya gũtiramakania nĩ amarũgamĩte mbere gũtiramakania nĩ amarĩtie gũtiramakania nĩ amoigĩte no nĩ tũrenda kũdeclare Ngai torĩa ũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa ũtungata wa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Recho kũrĩa mangĩhithĩrwo nĩ ũkũguũrania kũrĩa mangĩogomanio nĩ ũkũmahanda twarekereria ta atungati arĩa mehokeire Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama na maroho mao nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhiko kĩao nĩ ũndũ wa kũrũgama na ciana ciao Ngai twadeclare na twadecree tũiga aya nĩ arathime aya nĩ arathime aya nĩ arathime kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai ndarekereria kĩrathimo nina atungatĩri aya angĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũiga Bishop nĩ egũthiĩ kũnene tũiga Reverend nĩ egũthiĩ kũnene andũ aya no marĩhaica ndege manyitanĩte magĩthiĩ mabũrũri ma na nja gũtwara ndũmĩrĩri yaku Ngai nĩ twaratha ũtukũ wa mnya ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũgarũra itu rĩrĩa rĩrathondeketwo nĩ mũcukani werire ndungata yaku Zakaria ahoe ihinda rĩa mbura hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ twahoya hwaĩ-inĩ wa mnya ũmũthĩ itu rĩa bamĩrĩ ĩno rĩa gũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũcukani ndũrĩ na hinya mũcukani ndũrĩ na ũhoti na tũtirĩ na thĩna na maũndũ marĩa wogometie no nĩ tũrenda gũkwĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkuogomia gũtirĩ ona ũmwe ũkuogomia mĩbango yaku yothe nĩ twamĩhukia thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu twakanja magongona mothe ma nduma
maria mathamakagira family Ngai wa matuine ntoe bisofu ne modo Ngai wa matuine ntoe Reverend ne modo na mena mwere na thakame na roho moru no sere twathiũrũrũkĩria bisofu na mwaku wa roho waku Ngai twamũthiũrũrũkĩria Ngai wa matuine na thakame ya Jesu Kristo twathiũrũrũkĩria Reverend na mwaku waku Ngai twamũthiũrũrũkĩria Ngai wa matuine na thakame ya Jesu Kristo Ngai towe mwĩhokeku we nĩwe ũrũgamagia ndungata ciaku Ngai wa matuine na to nĩwe ũthurĩte bisofu nĩwe ũthurĩte Reverend ririkana andũ managerera ririkana gũtegwo manategwo nĩgetha matikarie ũhoro wa ma no magethura kaba gũkua no magũtungatĩre we wika Ngai we mathurire kaba gũkua nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe mahinda manene magũtũũra mũhuro wa riũa tũiga bisofu nĩ egũikara thĩ kinyagia iganie aganage mawĩko maku Jehova tũiga Reverend nĩ egũikara thĩ kinyagia iganie arahage mawĩko maku Ngai wa matuine ciana ciao nĩ igũikara thĩ kinyagia ciganie ciganage mawĩko maku Ngai wa matuine Jehova nĩ twakwĩnyihĩria Jehova nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twagũkumia nĩ ũndũ nĩ ũgũka ũtũgarũrĩre itu rĩothe rĩ rĩera-inĩ nĩgetha ũkinyanĩrie wendo waku Ngai wa matuine ũrĩa ũpapacĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũkumia na nĩ twagũcokeria ngatho kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ndĩrenda gwĩtia mwaki na mũrigo thĩinĩ wa atungatia kĩgongona gĩkĩ mũndũ kũrĩa arĩkoragwo Ngai ndũkanareke akome Ngai ndũkanareke bamĩrĩ ĩno Ngai atirĩrĩri a Bishop na Reverend mũthamaki Jathero erire Musa ethurĩre athuri 72 nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa anoga makamũtiragĩrĩra moko make Ngai nĩwe ũtũthurĩte na ũgatũiga rungu rwa Bishop na Reverend na to Ngai witũ ũyũ wa kĩhoto na Ngai witũ ũyũ wa ma nĩ thengio nĩ ũndũ wa atungatia yothe me rungu rwa Bishop na rungu rwa Reverend mũthamaki ndũkanareke gũkĩe kana gũtuke tũtambararĩtie moko maitũ na gũkũnengera ngoro cia andũ aya mũthamaki tũhotithie kũrũa mbara citũ iria cingĩigĩrwo Bishop mũthamaki mũrĩithi angĩringwo mũtwe wake mbũri nĩ kũhurunjũka ihurunjũkaga twandĩkĩre twoiga gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũgũtha bamĩrĩ ĩno na mũndũ ũrĩa ũrabangĩte mĩbango yake nĩ mĩhuku twoiga bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtherema na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthiĩ kũnene thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthamaki nĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩbanga maũndũ maritũ ona gĩtaũkĩka mũhuro wa riũa no to Ngai witũ ũyũ wa ma twakanja magongona mothe mekĩirwo nduma-inĩ na twamaharagania twamagithia hinya na twamakanja magongona mothe ma ndibei na matirĩ hinya igũrũ rĩa andũ aya Ngai wa matu-inĩ magongona mothe mogo matirĩ na hinya igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai magongona mothe ma rungu rwa iria matirĩ na hinya ku Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesu amen Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu wĩ mwĩhokeku na wĩ wa tene na tene ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩhotetwo nĩ wendo wa Bishop
nĩ kuona ũrĩa arũgamaga na wĩra waku Jehova Ngai. Ndĩragũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ gĩũkĩtwo nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu matarĩ thogora mekũruta wĩra witũ no kũrĩa na kũnyua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũthamaki, na to kiugo gĩaku nĩ kĩama, na bisofu nĩ acokete mũhuko akagaramia thogora wothe wa conference ĩno Ngai wa matu-inĩ, na ni ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngai, nĩ njũĩ nĩ wendete maandĩko maku gũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai. Ngai wa matu-inĩ, kĩrĩa gĩothe tũkahanda ona gĩgaitĩkĩrĩra. Ngai tiwe wonaga kosti ĩrĩa mũndũ arutĩte. Ĩno nĩ kĩrĩa tũranyua na kũrĩa tũrakoma nĩwe wĩhokeire gatũrũme. Ngai to wĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩothe arutĩte mũhuko wake gĩte mabataro, no nĩ ũndũ nĩ arenda kũnyitĩrĩra wĩra wake, inyitĩrĩra mũciĩ wake. Nĩ ũndũ nĩ arenda kũnyitĩrĩra inyitĩrĩra ũtonga wake. Twara ta kĩgongona atĩ thogora ũrĩa bisofu arutĩte ndarutĩte nĩgetha tũmenye, no arutĩte nĩgetha Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩambarario. Mũthamaki wa athamaki, nĩ tũĩ ciũngano ta ici andũ manarĩhio, nĩ tũĩ manarĩnjĩsta, no gũkũ nĩ tũhũ tũrĩe na tũnyue. Mũthamaki wa matu-inĩ, maroho maitũ makĩinũka makenete, ndagũthaitha ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku atĩ nĩ ũrĩhe mũthuri ũyũ, atĩ ũrĩhe bisofu gatũrũme. Mũthamaki, mbia ici mawĩra maingĩ cingĩrekire, no nĩ aramagire nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ aramagire nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Na to Ngai witũ wĩ wa ndungati ake ogona gĩa ntone uma kiugo gĩaku thutha, na nĩ ũthũrĩte gũcirithio nĩ maandĩko. Mbia yothe yumĩte mũhuko nĩ igongona rĩahandwo nĩ mũthikabu witũ thĩinĩ wa wĩra waku, na to igongona Ngai witũ nĩ rĩmeraga rĩkagethwo rĩihũrĩte, rĩgathũngũthio, rĩgaitĩkĩrĩra. Ngai, ũguo nĩguo twetĩkia atĩ nĩ ũgwĩka na mũtũrĩre wa bisofu hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Ngai, ta ũrĩa tũgegete onake mũgegie na igegania rĩa matu-inĩ, onake mũkenie kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku ya ũnene. Nĩ twakwĩhokera ũndũ nĩ atũrutĩte gũkwĩhoka Ngai wa matu-inĩ. Thiĩ na mbere kwambararia wĩra mũnũhe, na ndũkanareke kĩoneki gĩake kĩhunithio. Na to nĩ ũnyitaga andũ aku guoko nĩgetha matongorie, ta ũrĩa wareti thĩinĩ wa Isaia 45 ũndũ wa kurusu ugĩte nĩ ũkũmwaraganĩria ma, ona nĩ ũgũthika marĩma, nĩ ũkunanga ihingo ciothe cia iga na mĩrango yothe ya icango. Twetĩkia ũndũ ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ ya bisofu, thĩinĩ wa referendi, thĩinĩ wa ciana cia bisofu, thĩinĩ wa arĩa othe ũmwĩhokeire. Mwathani, ona ithuĩ twĩ tũhotithie kũmũrũmĩrĩra makinya marĩa akinyĩte, tũhotithie kũmũrũmĩrĩra nginyo ciake Ngai wa matu-inĩ. Ta ũrĩa atarĩ athinĩkania ndũkareke tũgathinĩkania, ta ũrĩa atarĩ oina ndũkareke tũkoina. Mũthamaki wa athamaki, Ngai wa ngai ciothe, nĩ ngatho, nĩ ngatho Ngai wa matu-inĩ, nĩ ngatho kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ ũkwĩgocithia
na nĩ ũgwĩtĩithia. Twarekereria maũndũ mothe guoko-inĩ gwaku. We ũtũũraga muoyo, we ũteithaga arĩa wendete ndundu. Thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma tha na maũndũ ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacoki ngatho. Amen. Kũrĩra Ngai witũ rũhĩro. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩrio rĩ igũrũ, no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ. Ngai akũrathime mũno Pastor Mũkuha nĩ tondũ wa ihoya rĩu, mũtiuge amen. Ngai akũrathime we ũtanacũnga, na Ngai akũrathime we wacũnga. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai githĩ ndaheaga toro andũ arĩa endete. Tiga nĩ gũcũnga wacũnga ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire rĩ, we toro no wanga. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega atungatĩri othe a Theophilus, na Ngai amũrathime na mũtware kũraihu na mũkinyũkithie makinya marĩa harĩrĩirie kũmũkinyũkithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa twĩhokeirwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa gũkũ Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio, mwĩre we wĩ mũrathime. Mwĩre onayo ũrona haha online nĩ arathime. Onayo ũrona Theophilus TV nĩ arathime. No kaĩ ithuĩ kaĩ twĩ raibu tũramona raibu. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haleluya. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki. Ngai nĩeyendeire gũtũhe ũthamaki ũrĩkũ? Ngai nĩeyendeire gũtũhe ũtungata ũrĩkũ? Ngai nĩeyendeire gũtwĩhokera kĩrĩa twĩhokeire. Ũngĩona mũndũ ũrarũa na kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, ngwĩrire ũkamenya nĩ brother kana sister ya ndaimono, tondũ nĩ roho wa ũi. Mwathani arogocwo. Na ũiru nĩ waũ? Ũguo ona mũndũ wĩna ũiru na nĩ ũkamenya nĩ step sister kana step brother wa Saita, we ũgatigana nake ũgathiĩ na mbere na kĩ? Tondũ ũndũ ũrĩa wĩnaguo nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo nĩ
Mwathani arogocwo. Na korowe nĩ kazini ya Jesu ta Juda na andũ arĩa angĩ maciaranĩirwo na Jesu Kristo rĩ mangĩroiga Mwathani nĩ aragwĩta harĩa nja nĩ ũretwo harĩa nĩ brother ciaku na sister ciaku. Nake Jesu akamera ndigũka. Aria maitũ na arĩa maitũ nĩ arĩa maraigua kiugo kĩa Ngai na magakĩhingia na magakĩrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Agĩkana family. Mwathani arogocwo. Agĩkana kĩ? Agĩkana kĩ? Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na inyuĩ mũraigua mũgambo wa Ngai na mũrathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na inyuĩ mũtete matoro manyu mũrĩ arathime nĩ Ngai na nĩ kwĩyenderwo mwĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene nĩ gũthurwo mũthurĩtwo nĩ Ngai na ũthamaki ũrĩa mũhetwo na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kuongerereka igũrũ rĩanyu thĩ ĩno nĩ kũrigwo aya nĩa. Haleluya. No igũrũ nĩ rĩgũkwarĩrĩria na rĩcokie ũhoro kũrĩ thĩ. Aya nĩ arĩa mehokeirwo hinya wa Ngai. Aya nĩ arĩa mehokeirwo thamaki. Andũ matoĩkaine nginya nĩ athuri a mĩtaa. Ugai ameni. Andũ matakoragwo moĩkaine nginya nĩ macibũ makwa. No nĩ rĩkũĩ gathwo rĩethe thĩ thĩwe gwathe maku thĩkĩre. Bwana asifiwe. Hokeirwo wĩra ũyũ ndĩhekoirwo aka kanini hereirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hereirwo igũrũ nĩ rĩo atĩrĩrĩ ona ndathogothania rĩ arĩ wĩra ndahetwo mũtheru no ndaruta wĩra wĩnagĩ. Bwana asifiwe sana. Na reke ndĩmwĩre gũtirĩ andũ mecira na ta thĩnjĩri Ngai maitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa twĩ naguo nĩ wĩirwo nĩ Ngai akĩria ũthamaki koine. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kwĩyenderwo wĩyendeirwo nĩ Ngai nĩgetha wa Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ona ndĩretwa kanini nĩ rĩrĩ. Ta mwĩre na hinya cia mũciĩ tikĩ ndĩretĩkia wa karũru kanini nĩ rĩrĩ. No fea wĩna ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ. Bwana sana. Na harĩa mũiyohete ndũmwĩre na harĩa mũiyohete ngĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona naka Mwathani arogocwo. Karũru gaka kanini gatihokagĩrwo maũndũ manene. Kehokagĩrwo ikinya rĩa harĩa harathio. Wakinya hau hangĩ ũgatwaratwarwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩu Ngai arakwĩhokeire rĩa gũgũkinyia haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ikinya rĩna hinya na rĩgũgũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre ndĩretĩkia wa karũru kanini nĩ rĩrĩ. Korwo wĩna indo ciaku ũngĩrĩ toro no ũkire tũmathie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩtũmenyete indo nĩ cia gũthi. Indo nĩ cia gũthira. Mwathani arogocwo. Ona nĩ kondĩ kanyamũ nĩ ingĩrĩto. Haleluya. Bwana ndika nĩ mũranyita. Kondĩ kanyamũ ingĩrĩto. Andũ arĩa atongu rĩ meto. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ndona wĩ mũthĩni we. Tauka mũtingĩtĩkĩra gũtamũka wega. Kengere wa gĩtukũ wakwa. Wa gĩtukũ ndarora rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona wĩ mũthĩni. Wa gĩtukũ nĩ oiga nĩguo Pastor Ruth. Ndarũthĩrĩria rĩ. Ndona ndũrĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan. No tigiti. Bwana asifiwe sana. Ona yari, ona muona marĩa hunjia matirĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũcio mũriganĩtie ndarĩ tiga gũtinda ũkĩmũbora tondũ tigiti nĩ ahithĩte wega. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩũka kũbora Pastor Rufia ndarĩ kĩ ciake ikĩtie thogithi-inĩ handũ itangĩkinyĩrĩ. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe mwĩna kĩo gĩtagathira tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe mwĩkuĩire
mũrũ wa Ngai, no cio nĩwe mwene thĩ, no cio nĩwe mwene hinya. Itonga nĩcio ciĩ toro, ithuĩ tũtarĩ kĩndũ, ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ ithuĩ tũrarĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie rĩ, tera Pastor Steve arute kĩratũ, thogithi nĩ ndarũkuha. Korwo nĩ oima nenge ya gũcenjia nĩ angĩkĩrire nje. Pastor Dani, ũmũthĩ wĩkĩrire njega. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora kĩratũ kĩa wagĩtukũ nĩ kĩinamuha. Tondũ ndarĩ, no kĩrĩa igĩirwo gĩtigathira tene na tene. Ici thogithi nĩ irĩthira, iratũ ici nĩ irĩthira, gatani mũthemba mwega nĩ ũrĩthira, na karũru gaka kanini kanyararagwo nginya nĩ athamaki. Ona nĩko kahoyagwo kura, tondũ na ithuĩ ti kura irahoywo. Ndũngĩkora runda gũgĩkwo kambĩni na nakũrĩa Kareni, makerere na makari mothe ma kambĩni megũkũ Korogoco, kwa Rubeni, no gũkũ gwa itonga itigia. Haleluya. No ndũkamake, nĩ ndungu cithondeketwo wega cia mwaki wakwa ngoma, nowe nĩ gũtũũra ũinaga na Jesu kũrĩa matu-inĩ tene na tene, tondũ wĩ wa karũru gaka kanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũbatiĩ nĩ gũkena na kũmenya ũrahatĩrĩrio nĩ rĩrĩ. Tero ũcio mũriganĩtie hatagĩrĩrio nĩ rĩrĩ, tondũ gũkũ ndĩ ti gwitũ. No wona ndakinya mũciĩ kwa baba, aya marahatĩrĩria, ngamathekerera ta gĩtonga kĩa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga gĩetuire mũhunjia ndagĩka ya gĩkĩrwo ihinda nĩ ithiru rĩa kũhunjia, na ihinda nĩ ithiru rĩa gũtuĩka evangelist. Atĩ nĩ kĩonio, atĩ nĩ ndona atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩa gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu rĩ, hena mũndũ ngũmenya mũrũ wa ithe witũ Cindwe. Rĩrĩa arathĩnĩkaga akaga gũkoma rĩ, ndararĩ mũrũ wa ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkĩra gĩtonga tũtikwenda kĩhunjio gĩcerere, ona ithuĩ tũtikwenda ndũmĩrĩri njerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩgĩtua rĩrĩ apostle, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũthĩni ũyũ arĩaga rũitĩki rĩ, gĩtonga gĩikaragĩra gĩtĩ gĩakĩo wega, kĩahumbaga gatani mũthemba mwega. No agĩkorwo nĩ rĩrĩ, nĩ rũtungu rwa mwaki wakwa ngo, na gĩtonga nĩ nyonaga nda tondũ yarĩ nene rĩ, ta gĩakuĩte ngasi ya meko ya Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩathiaga kwĩgarũra mwaki ũgatũrĩ. Arũthĩrĩria kiuga nĩ ndĩrona, na ndarũthĩrĩria kũrĩa rĩ, haleluya, ndĩrona mũndũ ũhana mũndũ njũĩ, ũrĩa nĩ Iburahĩmu, na tamaka ndakũranaga Iburahĩmu ethĩ. Ũrĩa nĩ etagwo atĩa? Ũrĩa nĩ Lazaro, haleluya, namuonaga ta takataka. Tiga kũmaka rĩu ũronwo ta takataka. Kwĩ hĩndĩ ũrathiĩ kĩhurũko-inĩ, kwĩ hĩndĩ ũgũkinya kĩhurũko-inĩ, na maitho mothe mone, haleluya. Arĩa nĩ arĩa mararaga meiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩo ta mere moke, no menye ũrĩa kĩamenyerete gwathana, gĩeciragia kũrĩa nĩguo gĩgwatha. Bwana asifiwe sana. Ndagũtigithũkania na wathani wa itonga nguũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigwathwo nĩ itonga nguũ, itonga itarĩ honoku, itonga itendete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No karũru gaka kanini rĩ, ka mũndũ ũgwĩtwo Lazaro rĩ, gĩkiuga atĩrĩrĩ, tekai atĩrĩrĩ andũ akwa, gĩeciragia nĩ andũ akĩa wĩra meko, gĩtiramenya ũthamaki nĩ ũthiri. Haleluya. Gĩeciragia nĩ manager wake. Ũka tera Lazaro eke atĩrĩrĩ na thiĩ ihenya ihenya, eciragia gũgũteng'era ũrĩa amenyerete gũteng'erithia kĩ andũ. Mwathani arogocwo. Aikũrũke kũrĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Athiere ihĩ cia maitũ atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa mendete family ciao. Bwana asifiwe sana. Na aria maitũ atĩrĩrĩ, gũkũ ndĩ nĩ kũũru. We ũkire gwĩtua messenger gũkũ, no ũyũ. Mwathani arogocwo. Tara ũcio mũriganĩtio mũrie, no ũyũ. Ihinda rĩgũgĩthira, ihinda nĩ rĩgũthira. Mwathani arogocwo. Akĩrwo
tiga gwitua muhunjia. Haleluya. Wakorwo nduri mwite ona wageria kuhunjia ta githire ndwe hunjia. Wakorwo nduri mwamure ona wageria kuhunjia ta wagituko ndwe hunjia. Wakorwo nduri muitiririe maguta no hunjia no tungata waku nduheaneirwo iguru ona ungigeria gutengerania na wari uheaneirwo iguru ndungiho. Bwana asifiwe sana. Gitonga gia conorirwo muthenya barigi akirwa tiri urona Lazaro haha ri ndrona hena mukuru munene utangika atia ningi tathikiriria kuria thiri ni kuri andu aria tuhete wira ugai ameni kuria thi kwina roho wa unabii ona Musa mari kuria maga kumaigua na maga kumathikiriria ihesi anyokwa icio raririra airetu anyokwa cio raririra ona maragukora guku muhie muture mwe mwaki wa ngoma tene na tene. Mwathani arogocwo. Inyua karoru gaka kanini ni inyue mwe rungu rwa metha mutikamake ni kunyararwo mutikamake ni kuhuthio mutikamake ni kuirwo mutikamake. Haleluya. Irocio muriganitie ndikumakanie ona ndi wa karoru gaka kanini. Haleluya. Nie nyamuritwo gukorwo ndi githori-ini kia Iburaimu. Nie nyamuritwo gukorwo ndi mukuru uria wina thayu na uria wina gikeno. Mwathani arogocwo. Uguo tiga thina. Mwathani arogocwo. We niwe wamuritwo. Tiga gwitigira ni gukorwo ithe wanyu niendeire kumuhe uthamaki ucio. Riu gitonga giukagira haha ucio thina. Endia indo iria muri nacio mucoke muciheanage na tha mwitumire tumundu twa mbia turia tutakuraga nigetha mukagia na utonga uria utathiraga o iguru kuria gutari muici uthengagirira ona kuria memenyi itaninaga indo. Tero cio muriganitie memenyi. Bwana asifiwe sana. Ino yo nduria ungenagia memenyi ni ciaku memenyi ni ciaku haiya memenyi ni ciaku kuria iguru gutire mboca ni indo iriku ingi iriaga mbembe te mithige te nduhi nduthi te nduthi nduthi. Oh, hey. Ngwiguite nduthi ndu athia na nduthi ngwiciragia riu acoka wira-ini ndu andu ni marota na uria mundu areka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nikio ndirathikiria gajigue kana ni nduthi kana ni ndu no menye nie ngwiraga ndie kuhotwo ni ta. Mwathani arogocwo. Nie ngwiguite nduthi ndarora no urari uhoro wa nduthi ndamenya thiaga na ki. Bwana asifiwe sana. Memenyi ni cia guku thi no ni kuri memenyi imwe igiraga uturo-ini wa mundu ne guture kunyaririte nginya ugathie kaburi-ini. Memenyi ya uiru uhonokio-ini no tungata-ini memenyi iria ranina wira wa Ngai ni ya uiru. Bwana asifiwe sana. Ni yao ati ni yake iyo ni memenyi na ni wirathukia wira wakorwo wi ngoro ya uiru menya wi memenyi na Ngai witu aguteithia kuhonokie akurute roho-ini ucio wa memenyi tondu roho wa uiru nduri kundu uguthie naguo na roho wa uiru urehage roho wa kihitahitano roho wa macindano. Mwathani arogocwo. Na watenyera he handu hakinyaga ukahuma ukaruga hau ukurugamira niho kugwira na niho guthirira. Kiathari sana ndukanatongorio ni roho uyu wa memenyi ya uiru tondu watongorio ni memenyi ya uiru ni uguthira. Bwana asifiwe sana. Ni ugwika atia? Ni uguthira. Na ndurona kindu gwati ta kwandikwo kambuni-ini no ni uraiguira kambuni iyo ndungiteithika
Gaciringi karia uri ona hau gatingiguteithia. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia wakwa Reverend Lecho anyitanĩte na ngurubu ĩtarĩ njega ya kũu kwao wĩra-inĩ. O ndathiĩ kũmagĩra ndamakua ndamahe lift. Nĩ tũkuma gũkũ. Matiratũteithia. Matireka atĩa. Kamũcara gaka nĩ kanini. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, ta thikĩrĩria na ũnjigue. Watũra ũnyitanĩte na ngurubu ĩno na watũra ũnyararĩte kamũcara gaka wonaga kanini, ona nguo cia magũrĩra merĩ ndũkagĩa. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ kĩrathimo aragia igũrũ rĩa kĩrĩaro, na nĩma nĩatigithũkanirie na ngurubu ĩyo, na mbeca icio naga igĩtuĩka ũteithio ona kũrĩ family. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkanae kũnyarara harĩa ũrarũgama kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkanae kũgĩa na ũiru. Bwana asifiwe sana. Na mwarĩro ũrĩa waraga ũkendia matunda maku. Ndũkanae kũira kana kũhũthia kĩbanda kĩrĩa ũthiaga ũgaikarĩra. Bwana asifiwe sana. Ũkendia kĩrĩa wendagia. Wakĩnyarara gĩtiko produce kĩndũ kĩna ũteithio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gũtirĩ memenyi njũru ĩrĩte wĩra wa andũ na wĩra wa Ngai ta memenyi ya ũiru. Nĩwe gũthũkĩtie na nĩwe gũkinyĩtie hau. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru nginya nĩ ũndũ wa family yaku. Akũrora ũguo akarigagwo rĩu rĩ, mũtumia wĩtagwo Pastor Margaret rĩ, agateo rĩhike. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wao. Pastor Dani nĩ kuona atonaga Pastor Margaret nĩageretie kwĩyeruhia gũkĩrema. Ndangĩmũte. Tondũ mũndũ akorwo na itũmi cia mwĩra icio nĩ ciaku na ndaimono ciaku. Twĩ gũkũ gũikara na gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ ũkuonaga akoiga andũ angĩ nĩ ageria. Tarĩ kũrĩ we gĩtere Reverend Lecho atĩrĩrĩ. Na makoragwo nake na mũthĩ anjethaga ta ciringi. Ũrarorire, ũrathiũrũrũkire biũ, ũrathiũrũrũka. Ũrona kamũndũ no gaka. Ma nĩguo amwĩrire. Na Reverend Lecho mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo maikaraga harĩa na Pastor Monica. Pastor Monica mũceke mũno. Tondũ ũrona haha eihũrĩtie kwĩihũria. Mwathani arogocwo. Oka ndangeithirie. Mũndũ ũcio agire kũngeithia mbere ya my mother-in-law. Monica nĩ kũrĩa arĩaga ngwĩciria arĩ na kũu ũguo. Nĩendete kũrĩa. Na mbere ya mũtumia ũyũ wako. Akĩrio ko tanageithio ũyũ. Nake agĩkora ndũrĩ kengi. Ona ndĩ mũhunyũku. Ndikoinamĩrĩra maguta marĩa wĩhakĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwana niĩ ndirabatara ngeithi ciaku na njĩtagwo gĩthĩrwo nĩ ng'ũri na no ngũinũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Agĩcoka we akĩriganĩrwo agĩũka akiuria Reverend Lecho atĩrĩrĩ, Ngai tarora mũrĩa mabishofu athakarĩte. Ngĩmwĩra cindwe ũyũ nowe warĩ mũhunyu. Mwathani ndirakũhe rũgano rũrĩa rwĩra magwĩra niĩ ndiethagĩrĩra maũndũ. Ũyũ nowe waregete kũgeithia. Ũguo na tiga kwenda ngũhe lift. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga magakũnyarara o maya maitho. Waikara karũru-inĩ gaka kanini no ũrĩteithio nĩ igũrũ na no ũrĩteithio nĩ Ngai. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ no rĩrĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ aragire mũndũ ũngĩ angĩhikia arona no ũyũ. Ũyũ aragire mũndũ ũngĩ angĩhikĩra arona no ũyũ. Haleluya. Ũrarĩ kũhikio. Githĩ we ti kuonekana ũranekanire ndũkinyanĩrĩtie ithi? Tondũ ko nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ũngĩrĩha. Bwana asifiwe sana. No arĩa makinyanĩrĩtie ithimi nĩo meha. Ũguo ona mũndũ akĩigua ũru ũkamenya nĩ gĩthimi atakinyanĩre na nĩ memenyi ĩruo mũno. Ime
mendage kahihinya nginya wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na tutithukanie na roho wa ũiru, atutithukanie na roho wa ũru. Ĩno nĩ kũrĩ mũndũ na mũngĩikara nake ndarĩ wega angĩkũhewa mũthuri waku Pastor Margaret, ona tiga agwĩtigĩrĩte rĩ, tondũ nĩ njiguaga rĩrĩa oka kũrĩa twĩna cira nake ndĩrĩo kwa bishop na thimũ ĩgekĩrwo loud speaker na ngathamara tũrĩ o gũkũ tondũ Karanja nĩ atigĩrĩte mbara mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o gũkũ kwa bishop na he handũ tũgũthiĩ ambagĩria na bishop o andamũragia wĩ mwega. Tũrĩ o gũkũ kwa bishop na tũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ĩno njamba ĩno ibuku ĩrĩa ĩkagĩrwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai akũnengere. Tondũ kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai no nginya ũmenyere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguaga ona rĩrĩa ũretia mbeca cia nyeni 200 no njigua. Bwana asifiwe sana. Bishop ndajikĩtie kĩndũ rĩekũnjĩte nĩ egũthondeka. Athondeka nĩ ngũkũ. Mwathani arogocwo. Ukamenya kũndũ kũu kwĩna mĩario mĩega. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ ũyũ nĩ arenda kũmenyerera ngoro ĩno. Ũyũ nĩ arenda kũmenyerera ngoro ĩno na gũtirĩ na ũrĩanĩri wangu. No rĩu thĩna wao matirĩ thiri. Mĩheho ya Pastor Dan ndũkanenda kwaria na mĩheho na Pastor Dan. Ũkũmenya maũndũ ma gwake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Memenyi ndimenyagĩrĩra ngoro yaku. Ũguo nĩguo kwendaga kuga. Roho wa ũiru ndũmenyagĩrĩra meciria maku. Ngoro ya gũtharũrũkania ndimenyagĩrĩra harĩa ũkũgwa. Mwathani arogocwo. Ndendaga kũmaka kana wagwa nĩ ũgũtihio kana wagwa nĩ ũkunĩkanga tondũ nĩ ngoro ya ũiru. Na ngoro ya ũiru, haleluya, ĩngĩhonoka ũngĩkamĩtaũkwo nĩ ũgũika. Tondũ ĩhonokaga na ũiru na ĩkahonoka. No tangĩkũrwo maũndũ-inĩ mamwe ndũngĩteithĩka. Bwana asifiwe sana. He mũthuri twarutaga wĩra nake cooperative na niwe warĩ head messenger. Arĩ o mũndũ warĩ na gatĩ na ndacenjagia nguo. Rĩu atũraga aiguĩrĩirwo tha nĩ andũ. Nĩ hete Reverend Rachel ũhoro ũcio. Ona nĩ okĩtio gũkũ kanitha-inĩ. Kĩratũ ndacenjagio na gĩatarũka. Na wĩra arĩ mwĩra mũthaka mũno. Nguo ndacenjagia ona itiahũragwo. Rĩu gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio nake. Na tondũ ekĩra matangari macio, tondũ aikara ũguo kamũcara no kega. Niĩ nĩ ndoyaga rũni. Rekei ndĩmwĩre wonja wakwa. Ngoya rũni marũa hakuhĩ marũa 300. Ngathiĩ nduka-inĩ ya Saheneri. Ngoya thuti cia 100 haiya. Nake akoya rũni tũrĩruta. Noguo nĩguo kwarĩ. Akoya rũni akaguthũkana haha mweki. Agathiĩ agaita kagoto, agaita mũthanga, agaita mahiga. Nĩ mũkũhanana? Nĩ mũkũhanana mũndũ ũcio? Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩranie na tiga nĩ gũteithio nĩ Ngai rĩ. Ũguo ndĩtiguo ingĩ. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũcio agathiĩ akagũra gatĩri handũ agaka akarĩkia na tũtimenye. Ithuĩ tũroraigua atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ atwaraga mbeca ciake kũ. Okorwo nĩ gĩthiri wa Nding'ũri rĩ nĩ arakĩoneka ena kĩratũ. Ugai kĩega. Gacati ena. Mwathani arogocwo. Kabuti enake. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire kũria thigari ciĩtagwo BM. Meitaga Bob Morgan. Tũgĩthiĩ na nene akwa gũtwara kĩrĩa nĩgetha magĩtũhe thigari cia gũkĩrangĩra kambuni. Tũgĩthiĩ na directors othe ana na nĩ ngwĩtĩkio na mheshimiwa tondũ akĩrĩ ho Karanja wa Cutha nĩ gwĩtĩkania na niĩ ũhoro ũcio na nĩ akoragwo online no through na heshimiwa amaigana na makĩrĩ Gĩthũngũri. Acio ndikũgweta to kwanja nĩ maragũire nomination. Mũndũ ũgwĩtanie tũtirĩ hamwe.
ithuĩ rĩu tũraria na andũ arĩa mahĩtũke mwathani arogocwo tondũ hena keneni ka wabi acio rĩu ũmenye ngoragwo njetereire githĩ ndiakũhoeire maciaro ma mbere. Bwana asifiwe sana. Ndimetagia biũ haiya nĩwokire haha ngĩkũhoera nĩ ũrahĩtũkire first fruit na ngĩtia njĩtagia tondũ ndĩna raiti ya gwĩka atĩa ya gwĩtia. Mwathani arogocwo. Twathiĩ kũria wĩra kana gũkũhoya thigari gũgĩkorwo kwĩ mbura na nĩ ndirikanaga ndekĩrĩte thuti ya white hana gatambaya gaka. Andũ rĩ meciragia nĩ niĩ director nĩ niĩ mwene kĩ kambuni nĩ ũrĩ o gĩtheri no nĩ rũni woya. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matwetereire harĩa ũguo reception tondũ nĩkuo iraga rĩ mokire na iburi manengerete habari mkubwa na mahumbĩrĩte na niĩ ngĩra nene yakwa ti niĩ ngiragia mũthere humbĩra biũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmera matirona ũnene wa thĩ maramenya gĩtĩ kĩrĩa njigĩirwo kĩ makĩnjĩra na John nĩ tũgũkũbuta wĩra ũmũthĩ ndĩrara wĩra nĩguo manjĩrire tondũ ndũgũ mũno nao tondũ rĩrĩ ndĩrahumbĩrwo magati no nĩ wanene niĩ nĩ kũmakua ngwĩkĩte atĩa no thuti iria ikĩrĩtwo nĩ ndereba ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ yarũ ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga ũrimũ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na nganengerwo iburi extra director twacoka makĩnja majoni ndũtigage mathara wamenya nĩ tũrathiĩ handũ tũrabatarania recognition ya nene ndũgĩtigaye gũgĩthera mũno. Ngĩmera ona tini nguo ici nĩ riri humbagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nginya mũtaũkwo no mũrĩ nyinamĩrĩra no nginya mũtaũkwo no mũrĩtĩkia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na no nginya mũriuga Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ hĩndĩ nĩ yakinyire gũgĩtuĩka kambuni-inĩ nĩ gũkũgĩa na retrenchment. Human resource manager akiuga mũndũ ũrĩa kwenda kwamba gũthengerio gũkũ nĩ mũthuri ũyũ gĩko na agaikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũkĩamũkanĩria na nĩguo ũrĩigua wagĩtukũ haha gĩtĩkia na nĩguo ũngĩkaigua wagĩtukũ igana nĩguo ũkamenya ũndũ ũcio nĩ agĩa na nganja naguo. Mwathani arogocwo. No mũthuri ũcio nĩ anyitĩte akanjĩra ũkanguonie ũtheru wakwa kũrĩa ndĩũhithaga tondũ twarĩ ndũgũ. Akĩndwara mwĩki ngĩrũthĩria ngoroba ngĩona ena nyũmba ya ngoroba 4 ena nyũmba mwĩki ena nyũmba haha Kasarani ena nyũmba haha Gĩthũrai ciothe cia ngoroba 4. Ngĩmũria ũguo brother yaku ĩgũtuĩkĩte kĩatĩka aca ĩno title D ũrona yandĩkĩtwo ũũ. Ngĩmaka ngĩigua ndanyarara kĩratũ kĩu ndambire kũrora kĩratũ kĩrĩa ndĩnakĩo. Mwathani arogocwo. Ngĩnyarara igoti rĩrĩa ndarĩ narĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ tũrorete kũhutwo no nginya na ha gũikara ndi. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũranyararwo nowe ũrĩtawara rĩrĩa marũa maneanirwo. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha ndiabutirwo hĩndĩ ĩyo tondũ warĩ ũrathi nĩ niĩ ngebuta mabutĩte makaremwo. Rĩrĩa marũa maneanirwo mũthuri ũcio amoire agĩthekerera human resource manager agĩtheka akĩũrio nĩkĩ ũtaramaka akĩmwĩra ona ndakena nĩ rĩrĩ tũindo tũtũ twakwa ndĩragũrĩte tũindo wabici yendagia tũrĩa nĩ ngũtũgĩrĩte na ngari yakwa. Hau nja hakiumwo ngari yake rĩ arĩ na FH njerũ chua ĩrĩa arathiĩ kũruta wĩra na tondũ amenyete nĩ abute. Bwana asifiwe sana. Hakiri nĩcio irutaga wĩra. Ũrogĩa na ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa na ũtaũku na ũmenyo wa Ngai wĩ thĩinĩ wa karũru-inĩ gaka kanini nĩ ũgũtobora na kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩ kĩnene gũkĩrĩa arĩa thĩ reciria. Bwana asifiwe sana. Twaragia ngakena mũno no rĩu nĩ agĩtheratherire hanini no nĩ anyararĩtwo mũno. Anjĩrire atĩrĩrĩ position-inĩ ĩrĩa ngoragwo
ingĩhĩtia gĩratũ kĩerũ andũ aya mekuona nĩ ndaia. Ingĩhĩtia njenjie gacati andũ aya mekuona ndĩ mũici. Ingĩhĩtia njĩkĩre magoti kiumia maita merĩ kana matatũ, magoti matiganĩte, andũ aya nĩ mekũbuta wĩra. Na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩ ndaia, na ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ngaia. Ngĩmenya ngũikara na gĩko gĩakwa na ũrimũ wakwa, tũarances tũtũheagwo tũnini tũnini ndĩcokanĩrĩrie, to ndirakĩnyua njohi, ndikĩrĩ no maramari, thiĩ ngake. Rĩrĩa ngoima rĩ, ngekĩra kabuti kega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kiugo gĩikare na gĩko, o mũndũ akoragwo na revelation yake. Mwathani arogocwo. No wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini, tiga gwĩtigĩra. Ndũkamake nĩ mũndũ ũcio ũrakũnyarara. Ndũkamake nĩ mũndũ ũcio ũrakuorota. No ũmũthĩ tu ũrathinĩkanio. No ũmũthĩ tu ũragĩrwo kĩene. No he ngoroba yaku harĩa ĩrarĩka. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ tu ũranyũrũrio. Hena mũciĩ waku harĩa ũrarĩka. Haleluya. Na mũndũ ũragũthinĩkania no ũrakũnyũrũria. No ũrĩmwĩra no ũmũthĩ rĩ, ngwenda tũthiĩ tũkahoera kamwako ndĩrakira na haha. Mwathani arogocwo. Agĩkinya kuwa akũria, nĩ gwa sister yaku? Ĩhĩ, nĩ gwakwa. Kĩnyararo gĩakwa kĩrĩa nyararĩtwo nakĩo rĩ, nĩ gĩakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karoru kanini gatitĩagwo. Gaka karoru kanini gatiendetwo. No nawe kwĩ maũndũ mega marĩa tũigĩirwo nĩ Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Thĩna wĩ haha, atĩ mwendie indo ciothe iria mũrĩ nacio, mũcoke mũciheanage na tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu lakini twarie ma githĩ ti maandĩko? Ũngĩnjĩra nyendie gakari gaka ngũhe mbeca icio ngenete rĩ, no njĩtĩkĩre? Haha nĩho ithuothe tũkahĩra. Mwathani arogocwo. Ingĩra Pastor Dani endie gakari karĩa gake anengere mbeca icio akenete rĩ, Bwana asifiwe sana, ndangĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana, ndangĩtĩkĩra. Ona niĩ ndingĩtĩkĩ. Kwanja niĩ ũmenye tondũ ndĩ mũndũ wa kiugo kĩa Ngai, no ngwĩre Kenya bethi ngahoe igũrũ rĩaria nĩ ngũkũrehera riboti. Na tuora no ngwĩre igũrũ rĩtiari. Mwathani arogocwo. Kana tiguo twĩranaga? Ngai ndanjarĩirie kĩ? Ngai ndanjarĩirie ũndũ ta ũcio. Tondũ nĩingĩkwĩra Ngai akwĩra ũnengere 100,000. Pastor Rebecca, reke njetere confirmation kuma kwĩ Ngai, tondũ confirmation nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Tondũ indo cia thĩ nĩ ituohete meciria, na handũ gũteng'erania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, marateng'erania na indo cia thĩ. Ũrateng'erania na heanaga na tha. Haleluya. Na ũhoro wa gwĩtumĩra tũmondo twa mbia tũrĩa tũtakũraga nĩ ũhoro mũritũ mũno. Kamondo Jesũ Kristo aingĩra thĩinĩ wa hekarũ kũrĩa Jerusalem, anengerwo gĩkũnjũ athome, gĩkũnjũ kĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa hekarũ kana thunagogi, athomire Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Nĩgũkorwo nĩ anjitĩrĩirie maguta, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, na arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Ihinda gĩcigo kĩu kĩa ndeto nĩ gĩkũhinga mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa Afarisai na kĩmarũa makĩarahũka, makwĩra we mwanake, ũrenda gũcenjia kanitha? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ?
Uria ũngĩhota kũhingia gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa ndeto no Mesia, tondũ matiamũtaũkirwo. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtaninaga ndeto, mũhuko wa mbeca ũrĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩtũũra ũkuĩte kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa thĩna. Tũũro-inĩ witũ, tũmondo tũtũ tũtingĩthira, tũmondo tũtũ tũtingĩtuĩka tondũ gaikĩtio kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩtuĩria kiugo kĩu kĩaririo nĩ Jesu Kristo kĩa Isaia 61, mĩaka ĩrĩa kĩaririo nginya ũmũthĩ gĩtikũraga na gĩticenjagia. Mondo iria tũrakua indo nacio nyingĩ ikuĩte indo cia ũici. No ũngĩkua kiugo kĩa Ngai na mondo ya ngoro yaku ndũngĩheneka. Rũgamai na igũrũ. Ndona nĩ mwambĩrĩirie gũcũnga. Na nĩ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Mondo yaku ya ngoro ĩno yaku niwe ĩrabatarania. Bwana asifiwe sana. Ĩkue kiugo tondũ ĩno ngoro ndĩcenjagia na ndĩkũraga ĩhokete Ngai. Mwathani arogo. Ngoro ĩno nĩyo mondo ĩrĩa tũkwĩhokera gũkua mbeca citũ nayo, gũkua ũtonga. Ngoro rora mondo ya ngoro yaku. Tambĩrĩria gũtarania. Tacoka na thutha. Warĩrie ngoro ĩno yaku ũmĩũrie atĩ ngoro yakwa wendete kĩ? Ngoro yakwa wĩriragĩria kĩ? Ngoro yakwa nĩkĩ ũkuĩte? Ngoro yakwa rĩ, ũkuĩte rũthũũro, ũkuĩte rũmena, ũkuĩte mũku. Ĩno mondo no ĩgũrũka? No ngoro ĩkuĩte wendo, ngoro ĩkuĩte wega, ngoro ĩkuĩte thayũ. Ĩno mondo nĩ ĩgũthiĩ kũrai? Mwathani arogocwo. Kanitha, Mwathani arogocwo. Kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Mondo ĩno ũreciria ũhoro wayo, wĩcirie ũhoro wa mondo ya ngoro yaku kĩrĩa ĩkuĩte. Ngoro yaku reke ĩkue kĩndũ gĩtegũthira. Ngoro yaku reke ĩkue kĩndũ gĩgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ wataũkwo atĩ nĩgetha ũkagĩa na ũtonga mũnene ũrĩa ũtathira. Ũtonga ũrĩa ũtathiraga ũkuagwo na paper bag. Bwana asifiwe sana. Ũtonga ũrĩa ũtathiraga ndũkuagwo na ibeti ici. Nĩgetha ũkagĩa na ũtonga mũnene, ĩtĩkia mondo ĩno ĩraria ũhoro wayo nĩ ngoro yaku. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire, kĩrĩa mondo aigĩte kĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwa. Atũrũme thiũrũrũkĩirio nĩ oti na rũhiũ rumĩte kana eta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe memendo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩraga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ nĩikamemendwo na iga kĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Jehova. Aturume ne agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ oti na rũiyũ rumĩte kanua rwakana geta kĩmbũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake gĩkĩnyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo atĩ nĩakoya kĩhoto gĩkĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwataũkwo kamondo gaka nĩ karĩkũ ũrerwo ũhoro wako, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũmondo twa mbia tũrĩa tũtakũraga ta thikĩrĩria nĩgetha mũkagĩa na ũtonga ũrĩa ũtathiraga o igũrũ. Ũguo nĩ tũmondo twa gũkua mbeca cia ũtonga wa igũrũ. No ũtonga wa igũrũ nĩ kĩĩ? Githĩ ti kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, ngoro yaku ũikare wĩ mũtongu. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngara nake gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga e muoyo nake aregwo athiĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gaturume nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ oti na rũiyũ rumĩte kanua rwakana geta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩrĩa Jehova etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũke umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gaturume nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ oti na rũiyũ rumĩte kanua rwakana geta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndĩrenda gũkũinĩra kĩbungo gĩkĩ nawe ũnyinĩre, tondũ niĩ nĩnjũĩ wĩ wa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Na ũrute moko mũhuko mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuorota mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma
kĩana kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku yakorwo ikuĩte mondo ndarũkangu nĩ ũgathinĩkanio kwako. No tukĩrũthĩrĩria tuonaga wĩ wa ũthamaki, tukĩrũthĩrĩria tuonaga ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo ũrĩ hinya, no tukĩrũthĩrĩria na njĩra ya kĩroho tukamenya we wa gũthinĩkanio gwakĩ, tondũ mondo yaku ĩiyũrĩte ũiru, mondo yaku ya mbeca ya thahabu, haleluya, ĩkuĩte indo cia gũikio mwaki-inĩ. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo Na rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngara nake mũtongoria gĩtĩkĩraga we muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. makĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo Akĩoneka mũtongoria gĩtĩkĩrwaga e muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igarĩra rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũigĩte mondo-inĩ yaku nĩkĩo gĩgũgũtongo. Wakorwo ũigĩte njukũ nĩ cigũgũtongoria, wakorwo ũigĩte rũmena nĩruo rũgũgũtongoria, wakorwo ũigĩte rũthũro mondo-inĩ yaku, haleluya, nĩruo rũgũgũtongo. No wakorwo ũigĩte kiugo kĩa Ngai wega, haleluya, ihinda rĩa kinya nĩ ũgakena, tondũ wĩigĩire ũtonga waku kũrĩa indo
itarĩagwo nĩ memenyi. Toiga thutha wakwa kamũra-inĩ ka 34 nĩgũkorwo o kũrĩa ũtonga wanyu ũrĩ nĩkuo ngoro cianyu nacio ikoragwo irĩ. Kamũra-inĩ ka mũico ngĩrĩkia ugai na tũkĩrĩkia. Kamũra-inĩ ka 35 Luka 12 ikaragai mwĩhotorete ugai na tandũ matarĩ na toro. Ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Kamũra-inĩ ga 36 na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao agĩcoka oimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango mũmũhingũrĩre o rĩmwe. Nĩngũmũhingũrĩra o rĩmwe. Uga na hinya, nĩngũmũhingũrĩra o rĩmwe, tondũ mondo ĩno yakwa kĩrĩa ĩkuĩte nĩ kĩrĩa njathĩtwo nĩ Ngai. Nĩngũmũhingũrĩra o rĩmwe, tondũ mondo ĩno yakwa ndĩkuĩte ũthũũro, ndĩkuĩte rũthũũro, ndĩkuĩte rũmena. Mondo ĩno yakwa ĩkuĩte wega wa Ngai, ĩkuĩte ũtugi wa Ngai, ĩkuĩte thayũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe mũrĩithi mwega, ũtugi waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya Ngai wĩhokeire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini. Reke tũtige gwĩtigĩra nĩ tondũ ithuĩ maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ manene. Nĩ tũkũiga matawa maitũ magĩakanaga na nĩ tũgũikara tũgwetereire, nĩgetha waringaringa mũrango tũkũhingũrĩre o rĩmwe, tondũ mondo ici cia ngoro citũ itirĩ na rũthũũro, itirĩ na rũmena, itirĩ na muku, ciĩna thayũ. Ĩno mondo itũ ĩna thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tũgũkinyia hau. Na Ngai arathime arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na tũrathimĩke ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na nĩ ngenete nĩ tondũ no kũrĩ andũ marathiĩ na mbere makĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ marahũthĩra namba citũ, na nĩ kũrĩ matũmĩte Reverend Lecho kũrĩ niĩ na agakinyia riboti ndarĩte kĩndũ. Andũ a mabũrũri ma nanja arĩa matũmĩte Reverend Lecho kũrĩ niĩ gũtirĩ riboti itanyitĩte. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tuonane mũthenya wa ũguo ndũĩ ndathiĩ kũnina ndaririkana ndĩ rungu rwa watho. Rĩu tũima haha tũrathiĩ kũrĩa kana nĩ mũrĩte andũ a Ngai mũtikehũtie. Rũciũ mũriganĩtie ndũkehũtie, ũikare ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Wahũta ũkona Pastor Karo kana Pastor Dan, sawa sawa, ũkamerana niĩ ndaigua ta kaikũrũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũciũ tũrambĩrĩria thaa cigana Pastor Dan? Ũmũthĩ nĩ njereirwo na nĩ gũkoma ngomire. Thinacara cia rũcinĩ. Programu itũ nĩ ũguo ĩhana na nĩ hahĩngĩcanire rũcinĩ hanini na andũ nĩ mekũragia ciũria. Twacererwo nĩ kũingĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kiongo nĩ ekĩrire programu ya Reverend Lecho. Hatiuma na thĩna uma ho. Nĩ kuononire hatirĩ bata wa rĩera rĩikare atĩa. Hatirĩ bata wa rĩera rĩikare atĩa. Na tondũ nĩ andũ anyinyi mena meciria mena rua na meciria mena mĩtũkĩ, na ndona hau moima meciria mega Pastor Dan. Tondũ ũingĩrire raibu gũkũ nake Jimmy Kiongo akorwo nĩ aikia andũ repeat ya Reverend Lecho. Hatiuma na ũndũ uma na thĩna na hatiuma na ũndũ uma na macindano hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũhĩtirie nĩ gũcererwo nĩ gwĩka atĩa.
nĩ kũingĩra. Ũguo rũciũ mwaingĩra, ona rũciũ mwacererwo ageka ũguo. Ũguo no mwaingĩra on time, handũ harĩera rĩgĩikare ũguo na rĩkĩrĩho rĩhũthĩrwo rĩ, hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.